Amemba a gĩkundi kĩa arĩmi na endia makandamia kuma kaunti-inĩ mũgwanja cia Mount Kenya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kwanĩrĩra atĩ thoko ya makandamia marĩa matarĩ maragũrwo nĩ ĩkũhingũrwo, makiuga atĩ ũũ nĩ ũndũ makoretwo metereire. Amemba aya arĩa makoretwo magĩtetia mĩnĩsta kumana na kwaga gwa gũthikĩrĩria kwa makaya mao maugĩte atĩ mũigana wa tani mirioni 25 cia makandamia cia makĩria ma birioni 5 ikoretwo mathito-inĩ itendetio kumana na gĩcunjĩ kĩa watho wa 43. Niĩ ndamwĩrĩte makadamia marĩa matarĩ magũre nĩ 25,000 metric tons na ngĩikara ndĩ na that record. Nĩ tũracokire tũretwo mweri 3 kũrĩa gwa Kari tũrĩ na andũ Agriculture Food Authority na arĩa matũmirwo field, mathabu mao maroiga nĩ tani 18,000. Ũguo twatigania na tani 7,000 na mata makadamia macio magũrĩtwo na bei ĩrĩa waziri augaga ya ciringi 100, icio nĩ 2.5 billion. Marenda kweherio kwa watho ũcio kaimana na nĩguo arĩmi mahote kwendia makandamia mao mabũrũri-inĩ ma China na Russia kũrĩa kwĩna thoko nene. President no athire China sometimes a few months ago, akĩthiĩ magĩcemania na Ministry of Trade ya China, magĩtĩkania all the agricultural produce, indo ciothe tũrĩmaga mĩgũnda yetu ikavira kwa China gũtena tax wanai ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Gĩtũmi kĩu nĩ gĩgũtũma ngandamia ĩgĩe mbei ya thogora wa igũrũ na ĩkaumaga makĩria ma ciringi 100 kwĩ mũrĩmi. Maugĩte atĩ thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mĩnĩsta Kagwe na rũhonge rwa AFA, nĩ maiguanĩirie atĩ makandamia marĩa me thito-inĩ nĩ magũkorwo makĩendio na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo. Thiĩ thirikari ĩbatiĩ kũingĩra karĩgatĩ ĩtũtũmĩre ndawa cia kũbubĩra mĩkandamia ĩyo nĩguo at least ngandamia itigakorwo ikĩgĩa kĩgunyũ kĩngĩ, itikagĩe kĩgunyũ kĩngĩ, na yakinya kũrĩa factory ĩkagũragwo ĩ kĩndũ kĩega. Tũngĩboya rĩu arĩa maragũra, we waroria quality ngandamia yahĩtũka ikĩro ciaku, wotigwo ũnyarithie ũcoke ũscan kĩwe. Kahinda-inĩ o kau, arĩmi aya nĩ mareganĩte na mũbango wa kwambĩrĩria gwa thothaitĩ cia arĩmi a makandamia, makiuga atĩ ona tene ciakoragwo irĩ o kuo na itiateithagia mũrĩmi. Section 43 no tũgũtindĩkana nayo nĩgetha mũrĩmi wa makadamia akorwo ahana mũrĩmi wa kahũa, tondũ nĩ kũrĩ andũ matwaraga kahũa thĩinĩ wa cooperative society na nĩ kũrĩ angĩ magũraga marĩ private company. Koguo makadamia nĩ matige gwĩkĩrĩrwo watho, tondũ makadamia nĩ nĩkuo mũrĩmi ateithĩkagĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.